Thengiũ mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndereti tũcerete ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ kwa Martha Karũa, ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya na ningĩ mũtongoria wa ihinda iraya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Turunge igĩrĩ mwaka harĩa ũrĩ, harĩa tũrathiĩ na ningĩ maũndũ marĩa marahutia mũno makĩria kĩrĩma na bũrũri ũrĩ wothe. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtũnyita ũgeni gũkũ mũciĩ. Maũndũ mahana atĩa mwaka ũyũ? Ndingiuga ũyũ ũrarĩ mwaka mũru mũno kũrĩ andũ. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa na mũkenya. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrũa na mũndũ wothe. Rĩrĩa kwaurire mbura nene, vandũ va thirikari gũtethia andũ arĩa nyũmba ciao ciamomoka, yacokire thutha-inĩ kũthi kũu ngurumo-inĩ icu cia rũĩ gũkũ Nairobi. Kũmomorera andũ, andũ na acio nĩ athĩni mekaraga kũu, icio nĩ iria twĩtaga informal settlements. Andũ acio makĩmomorerwo, makiumĩra ngurumo makĩambĩrĩria kũmomora kũndũ kũngĩ, kũmomora nyũmba cia andũ mena title, andũ maritaĩte, makabũthĩra mbeca ciao cia ritaya gwaka nyũmba, monanagia title mena title, makamomorerwo. Ĩno nĩ thirikari Ruto ona nĩ aramenyire arauga kwĩna pepo mbaya. Barĩa atenarĩkia nĩ atĩ pepo mbaya nĩwe na thirikari yake. Tondũ makoretwo makĩnyarira andũ mũnyarirĩre tũterĩga. Mwaka ũyũ ciana citũ kana andũ anini, andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ ĩgĩka demonstrations mweri wa gatandatũ. Demonstration icio ciarĩ cia thayũ, ici nĩ ciana nyendi bũrũri na ciarũagĩra haki na ciathiaga ikuĩte tũtambaya twa white kana bendera ya Kenya, kuonania nĩ andũ mendete bũrũri na mena thayũ. Andũ acio marathirwe na ti kũrathwo nĩ borithi cia kawaida, nĩ andũ arĩa metagwo snipers, arĩa mathomithĩtue kũratha ũgakua. Enda kũratha ngoro ekũthima na akũrathe ngoro. Enda gũkũratha kĩongo gatagatĩ ka maitho ekũthima na abote gwĩka ũrĩa. Andũ acio nĩ kuonania meitĩtwe nĩ thirikari ĩno morage. Ti magirĩrĩrie ciana i demonstrate, nĩ mamorage. Ũhoro wa kũnyita ciana citũ na njĩra ĩtagĩrĩire, abduction. Ti kũmanyita ũrĩa tũĩ borithi ĩthiaga ĩkanyita mũgwate. Nĩ andũ mataramenyeka, mataretambulisha, magoka magakuoya na ndũratwarwo police station, ũratwarwo kũndũ gũtoĩkaine ta ũrĩa tũĩ arĩa atatũ a Kitengela, Bob Njagi, Aslam na mũrũ wa nyina mekirwe. Na borithi yerwo nĩ igoti ĩmarekie, nĩ ũkũririkana kwĩ mũtongoria wa borithi wetagwo Masengeli, wĩtagwo Masengeli ũrĩa wanyitĩrĩire Kanja atenoka. Erwo nĩ igoti nĩ ekuohwo na rĩrĩa onire nĩ ekuohwo, anake acio atatũ marekirwe kĩroko, makĩrekerua na gũkũ Kikuyu, na borithi ĩkakana atĩ tĩo. Mangĩrekua atĩa mũthenya ũrĩa Masengeli arathi kuohwo? Marekagua nĩguo cira ũbũthe, Masengeli ndageke atĩa? Ndakobwe. Tũtirĩ twaigua Ruto kana ona mũndũ ũngĩ wake agĩtũtarĩria no ũcio ũngĩ tiga thirikari ũranyita andũ na nĩ kũmatwaragwa, tondũ anake acio matiarĩ police station ona ĩmwe. Rĩu tũraria kwĩna ciana igĩrĩ nyite, anake anini mbeũ njĩthĩ. Mwana ũmwe aranyitirwo nĩ ũndũ wa mbica ya mĩtheko ya mathekania ĩkĩrĩtwo Twitter. Othe maranyitwo nĩ ũndũ wa kwĩyaria Twitter. Mũndũ angĩnuma ũmũthĩ na andũ nĩ marumaga andũ, nĩ tũrumagwa, atongoria tũrumagwo mũno. Mũndũ angĩnuma no mbote kũmũthengia mũtandao-inĩ wakwa ndige kũmwona. No ndũngĩbũthĩra hinya ũrĩa ũbetwo nĩ bũrũri ũmaramate. Kũnyita ciana na kũmanyarira, kũnyarira mbeũ njĩthĩ, tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ nyarire mũno mwaka ũyũ. Na nĩũĩ kiugo gĩte njaũ, nĩ kũhuka gĩkaga atĩa? Rĩu Kenya, njaũ cia Kenya ciothe ikoretwo ikĩnyamarua nĩ thirikari ya William Ruto. Nĩ ta mũndũ ũrenda kũmina bũrũri wa Kenya. Kĩũria kĩngĩ, na rĩngĩ nĩ ũgĩkoretwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa marakara marĩa me Mount Kenya ũhoro wĩgiĩ gũcenjio gwa cabinet na maũndũ marĩa mekuo, President nĩ akinyĩte handũ akagĩrwo mwĩhoko rĩngĩ nĩ aikari a Mount Kenya na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ũrugarĩ ũyũ wothe wĩ Mount Kenya tũngĩũnina atĩa na nĩgetha tũthiĩ na mbere? Kenya mbe njokie andũ kwĩ kĩrĩkanĩro na maathani ma Ngai. Maugaga ĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩenda gwĩkwo, kana enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete. Okay? Na ndũkĩigĩrĩre your neighbor kĩgenyo kana wende indo ciake. Nguga atĩrĩrĩ, tũririkanage tũrĩ atongoria twĩ vandũ vaceke. Ũririkanage ũmũthĩ wĩna ucukani kana power, wĩna ũthamaki, no rũciũ ũthamaki ũcio no wĩke atĩa? No ũre. Ndĩrenda kũririkana thirikari ĩno ya William Ruto yaingĩra mena Gachagua hĩndĩ ĩyo, gĩko kĩao kĩa mbere kĩarĩ kĩa kũnyũrũria na kũruma Uhuru rĩrĩa amanengagĩra mũthĩgi wa wathani kũrĩa Kasarani mbere ya thĩ yothe, tondũ nyamũ ĩyo yaroragwa nĩ andũ kũndũ kwingĩ, na mũndũ ũrĩa wabũthĩkire kwaria ũru makĩria nĩ Gachagua. Gachagua ndarotete kana akeona ta mũthenya wake ta ũcio ũgakinya. Thutha ũcio amwe ithuĩ ona tũtĩroragĩra TV rĩngĩ, Gachagua atwĩre arumanĩte arumanĩte. Niĩ ndianuma ndĩmũcokeria anumaga ngacokeria Ruto. Okay? Tondu kwanja angiathire Kirinyaga no ekwaria uru. Ndiathikagiriria Kameme na ndiamucokagiria, ndacokagiria Ruto. Fast forward, Gachagua ndeonaga agikorwa nake erekerie muguo uria aratwira erekerie andu. Ni ukuririkana ona kwa mbare ya Kenyatta gugithi kunyarirwa kuria mugunda wa Northlands makioyaga mburi, tutianeigua akiuga giko kiu ni kiuru. Ndonete, ndarotete ati muthenya wake no wike atia, no ukinye. Ni twanegenire vanini ithuĩ twĩ upisani, no kĩrĩndĩ kĩrĩa kingĩ gĩakirire ki. Twetikira tuonania atĩ ona ũmwe witũ angĩnyarirwo tũtiaragia. Rĩu Gachagua tiwe ũragĩkunyirwo rita rĩrĩ, aranyarirwo na tukiona. Ona ndĩtaroragia TV, nĩ nderorere ũrĩa nyamũ ĩyo yathiaga bunge, na ngiuga ona akorwo ti mũrata wakwa, anengerwe haki yake. No ũrĩtara atongoria aitũ, tondũ namo arĩa me mbunge mararumaga Gachagua na marathi na mbere matireona mũthenya wao ũgĩkinya ta ũrĩa wa Gachagua ũrekire atĩa, ũrakinyire. Andũ acio mamenyage Ruto nde mũrata. O kanua kau noko gagakũgwĩthia, tondũ ta rĩu maũndũ arĩa Gachagua aigagĩrĩrwo nĩ arĩa atũmĩtwe erage andũ ũboro wa kambuni, ũboro wa share cia thirikari, na Ruto we mwenyewe kaĩ nĩ aragia ũboro wa share ĩ, no mũndũ ũrĩa warĩ na rwĩmbo rwa share akũĩte mũno nĩ Gachagua. Rĩu cira ũmwe atĩ ũrĩa ararutirwo nau nĩ kuga thirikari ĩna share. We rĩu ũrabũthĩka kũnyarira andũ arĩa angĩ na wanyaririre Gachagua, ciugo icio waragia nocio ũkandĩkĩrwo na nĩcio ũgeka atĩa, ũkarutwo nacio. Rĩu atongoria nĩ tũthome, tũthome na ũrĩa kũrekĩka, atĩ wĩke mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa ũngĩenda wĩkwo, na tũmenye nguga na Gĩkũyũ, mũrogi ti worogoraga. Ũngĩkorwo nĩ warutire kaũndũ gatekega, ĩrire ũka kũrĩ andũ wĩrirĩte. Mũndũ ndatuĩkaga mwega tondũ nĩ wanyarirwa, mũndũ atuĩkaga mwega nĩ ciĩko iria ekire atĩa, ekĩte. Akorwo kũnyarirwo gwaku nĩ gwatũma wĩrire, ĩarie uge nĩ njũĩ gwĩ kũndũ ndanamũbutia na niĩ nĩ nderira, na kumagia ũmũthĩ nĩ ngũcenjia. Nĩ thimo njega mũno makĩria, na ngwĩhoka ona mwĩroreri nĩ amĩnyita wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa mwaka ũroka na rĩrĩ tũrakuhĩrĩria gĩthurano gĩa 2027, we na NARC Kenya nĩ wakiugire na mũkĩandĩka nĩ mwatigana na Azimio na maũndũ matiganĩte. Hihi ũrebanga atĩa na mũrebanga atĩa? We wĩna arata mũraranĩria nĩ ũndũ wa 2027, na andũ mabatiĩ kũrora na ritho rĩhana? Nĩ ngũcokia na ndĩtenacokia, nĩ ngwendaga gũtiriba ndeto icio twaria, njuge atĩrĩrĩ, twarĩkia mwaka ndĩ disappointed nĩ mũrũ wa maitũ Uhuru. Ũboro wa ngeithi ici iracokire irĩingĩria arata make maramenyeka thirikari-inĩ, kaĩ agĩtũcoka ona thutha o ta ũrĩa Raila atwĩkire. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjĩra atĩ gĩko kĩu nĩ gĩa kũgitĩra rũrĩrĩ. NARC Kenya nĩ ĩkũgarũrĩra mwaka mũku, tũgũkorwo na rĩtwa rĩerũ na marangi merũ, na nĩ tũgakorwo na ceremony ya gwĩtangaca mweri wa kerĩ. Maũndũ mothe nĩ ta marĩkĩte kwa registrar, marĩkanĩrio tũkabota kwĩĩta na rĩtwa rĩerũ, no kĩama no kĩrĩa, no nĩ tũgũcenjia mũkinyĩre na nĩ tũretha arata. Kĩama gĩtiũmbagwa gĩcerie coalition kana andũ a kũnyitana, kĩũmbagwo gũceria ũtongoria. Tũkwamba gũceria members, kũnyitana na andũ, no no tũgũkorwo tũkĩaria na atongoria arĩa angĩ. Ngwĩciria nĩ wonaga ndekaikara tũkĩrũgama na atongoria arĩa angĩ kuma sehemu ngũrani, tũkaruta statement. Ĩyo nĩ njĩra ya gũkuonia atĩ na Kenya ĩna arata na no ĩraceria arata. Na ona arĩa twarĩ namo, kũrĩ o tũngĩrutithania wĩra namo, tũngĩona nĩ matuĩka clear ũrĩa marenda. Tondũ ũngĩkorwo Azimio nĩ ĩingĩriwe thirikari-inĩ na ndũrenda kũmiuma, no twambe tũgũtige tũthiage. No ũngĩgagĩcoka ũtũkinyĩre, nĩ tũkarũgama na twĩke atĩa? Twarie tondũ ti kũmenana tũmenanĩte, nĩ andũ tũrutĩte wĩra namo. No tũngĩona wĩna nganja ndũramenya nĩ mbere kana nĩ thutha, nĩ kwamba gũgũtiga vanini. Na kwoguo ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ tũthiĩte, na Misiri tũtiracoka na tũtiroria thutha ta mũtumia wa Loti. Na ndiũĩ kana Gachagua nĩ agwethete kana angĩkinya handũ? Aca, ndanjethete ona vanini, no andũ ake twĩrĩga kũndũ mathiko manjĩrage ndĩmũcerie, ngĩmwĩra ndingĩmũceria. Wa mbere nĩ mũnini wakwa ona gĩciaca, na ngwĩciria nĩoĩ ũrĩa akoretwo akĩaria mbere ya akunywe. Ndingĩmũceria nĩwe ũngĩnjeria. Mũndũ angĩkũbĩtĩria nĩwe ũgũceragia. Kwoguo nĩwe ũngĩnjeria, na angĩnjeria o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũngĩaria biũ, tondũ gũtĩ mbara twĩnayo nake. Haya, tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mahinda, no nyende rĩngĩ warĩrie aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya wĩ ta ũmwe wa atongoria ao na ũkĩmendekithagĩria thigũkũ njega. Ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ a nyũmba, thĩna ũyũ nĩ wa kwĩgĩrĩra. Rekei tũthikanagĩrĩrie. Ti kuga atĩ kũrĩ arĩa tũĩ gũkĩra arĩa angĩ. Ona kĩrĩndĩ no kĩrute mũgambo wa wĩciria ũtukũ ũnyite kaũndũ tũuma nako. Rekei tũthikanagĩrĩrie. Tũkamũthikĩrĩria na mũgatũthikĩrĩria. No wona twetua ajuaji atĩ mũndũ ndangĩrwo nĩ ũrĩa ũngĩ, tũrĩgwaga na gatagatĩ-inĩ gitũ twĩna andũ mangĩbota gũtũteithia. Tondũ ta rĩu akorwo nĩ kũmenya mwena ũrĩa tũkũthiĩ, ita rĩtarĩ ndundu rĩbũragwo na njũgũma ĩmwe. Na ũguo nĩguo Mount Kenya ĩkĩte. Tũrĩ andũ twĩna binya, binya wa indo citũ iria twĩyethagĩra, wingĩ wa andũ na maũndũ matiganĩte. No rĩu tũnyeriragwo na tũkagĩrwo bata ta andũ matena kĩene. Tũrageria kũgayanua, twĩragwo atĩ kwĩna East na West. Na ũrĩa ũratũgayania nde ũndũ mwega aragwĩkĩra. Ũririkanage mũtongoria athũka, athũkaga nginya kũrĩ andũ ao. Ruto anyarirĩte nginya ũrĩmi wa mbembe Rift Valley. Anyarirĩte nginya arĩa mamũkuhĩrĩirie. Na mũtongoria angĩagĩra, agagĩra kũrĩ andũ othe. Mbeanaga ngerekano ya Mwai wa Kibaki. Ũuga ciana ithi cukuru, ciathire cukuru Kenya yothe ti mwena ũmwe. Nĩ tũcerie atongoria ega. Gũkorwo ndĩ mũndũ wa Mount Kenya ti gũkũndua mũtongoria mwega, nĩ mĩtugo yakwa. Ndamwĩra mũrore history itũ o mũndũ o mũndũ, tũrĩ aingĩ gũtiagĩte atongoria aingĩ mũngĩthura kuma gatagatĩ-inĩ kao. Gĩtĩ kĩmwe Kenya, itĩ nĩ ithathatũ. Ĩcirie ũkĩthura ngavana waku, ũkĩthura MP, ũkĩthura MCA, ũkĩthura andũ othe atandatũ, nĩguo tũrũnge bũrũri ũyũ. Andũ aitũ twĩna wĩra, rathimwo bĩndĩ ĩno ya thigũkũ, no twĩcirie rĩngĩ tondũ twĩna wĩra wa gũkũra bũrũri witũ moko-inĩ ma atunyani, tondũ rĩu nĩ thirikari ya ũtunyani. Ona gũkĩmomorera mũndũ akĩte akĩrĩ o ũtunyani, kũthũkia scheme ya health akĩrĩ o ũtunyani, na mbeca citũ na kũthiaga gũkoba mbeca ina thĩna wa kũrĩba, na mbeca icio itiratũrutĩra wĩra, nĩ kuiwa ireka atĩa? Iraiwa. Ĩcirie rĩngĩ, tũbũthĩre meciria arĩa Ngai atũbere, tũnyitanĩre, tũrũnge bũrũri ũyũ. Ndakwĩbokera thigũkũ ĩna kĩrathimo, tondũ ndĩkũbũthĩra kiugo gũkena, tondũ ti andũ othe marĩbota gũkena. Rathimwo mũno, na kĩrĩa twĩnakĩo tũgayane, tondũ ti andũ othe mena gĩa kũrĩa. Kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, gaĩra ũcio ũragũcũthĩrĩria ũtena kĩndũ angĩrũma. Mwathani atũrathime, bũrũri ũyũ nĩ witũ, nĩ ithuĩ tũgwaka. Gũtĩ mũndũ ũngĩ ũrĩũka gũtwakĩra, nĩ ithuĩ tũgwaka na Ngai atũteithie. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni na ndereti ĩyo ndikĩru mũno makĩria ya kwarĩria andũ aitũ, mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũhe ndereti ĩyo. Na mũrĩ wa Inooro TV, tũgũkinyia hau ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩhoka nĩ wagĩthikĩrĩria kuma kũrĩ Martha na nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa mahana. Andũ mebange, andũ mecirie wega mũno makĩria tũkĩingĩra mwaka mwerũ. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimũ Joseph.